Nĩ ngatho nyingĩ mũno Kavura Wachege, na nĩ tũrathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ aciari othe arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao, kũrĩ fraternity othe kana andũ othe a mwena ũcio wa Nyĩrĩ, na mũno makĩria ona kũrĩ ciana iria ingĩ irathomaga na ciana icio irĩkĩtie kũhurũka. Asante sana mũthuri ti Kĩnũthia nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ. President William Ruto nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akorirwo agĩatha ministry ya gĩthomo matigĩrĩre atĩ thukuru ciothe nĩ gwakorwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ningĩ gwa kahinda gaka tũtingĩkorwo tũkĩũria ciũria nyingĩ mũno, thukuru nĩ atĩ ũrekĩte nĩ atĩ ũtarekĩte, no ta tũtware tu makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo meho. Wa mbere makinya ma kĩũgitĩri, tondũ ciana ici nĩ ciana nyinyi, na makinya ma gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa magĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ciana cigĩtwo wega mathukuru nĩ yarorwo. Wa mbere nĩ kuga sorry mũno kũrĩ aciari arĩa ma affectedwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ, kwĩ ũluzete mwana agetwo, kwĩ ũngĩ wĩna mwana thibitarĩ, na ta kwĩ acio no maracaria ciana ciao, na tuge nĩ sorry mũno. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũtwara mwana cukuru acokage gwĩtĩrwo kĩũndũ ta gĩkĩ kana gũkora kĩũndũ ta gĩkĩ, na tuge Ngai amateithie mũno. Wa kerĩ nĩ kuga ũguo wauga, andũ aingĩ mationaga ũhoro wa ũgitĩri wa ciana ci cukuru cia boarding school tarĩ ũndũ mũnene, no ũndũ ũyũ nĩ maũndũ maingĩ mũno makonetie kũgitĩra ciana ciathiĩ cukuru. Wa mbere, security ya ciana to kuga atĩ rĩu maingĩra matiuma kana mũndũ ũngĩ ndaingĩra kũu ũrĩa atagĩrĩirwo gũkorwo kuo. No ũgitĩri wa mbere wa mwana wagĩrĩirwo gũkorwo nĩ muoyo wa mwana ũcio na mwĩrĩ wake, na athome na environment njega, atĩ ona mũciari mũciĩ nĩ araigua mwana ũyũ handũ harĩa agĩrĩirwo gũkorwo. Kũrĩa ciana ikomaga na nĩ ũkuona instructions icio ciaheanwo nĩ mũnene wa bũrũri, nĩ ũkuona maũndũ ma boarding school magĩthuthurio mũno, ma ciana citũ cirakoma kũ na marakoma atĩa, ona tũtaingĩrĩte maũndũ ma watho ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo kuo rĩ, maũndũ marĩa metagwo basics, atĩ ta rĩu ciana harĩa cirakoma boarding school rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo hena kuma gĩtanda nginya kĩngĩ, nĩ ciagĩrĩirwo gũbangwo atĩ kwĩna handũ na space all around, atĩ mwana no umere mwena ũyũ, no umere mwena ũrĩa ũngĩ, na ũrĩa ũngĩ, na ũrĩa ũngĩ, na cibangwo atĩ gũtirĩ ũrĩa itanda icio cirahĩnga mwana angĩenda kuma, especially kwĩna emergency teno ĩkĩkĩte. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ rĩ, nginya material iria cirathondeka itanda nĩ ciagĩrĩirwo gũthuthurio. Cukuru ĩno ĩrarĩ na itanda cia mbaũ, na mbaũ kwagwata mwaki nĩ twĩkaga kĩrĩa na gĩthũngũ gĩtagwo accelerant, ĩgakĩrĩria nĩ ĩgakĩrĩria o ta ũrĩa mũndũ angĩakĩrĩria mwaki mũciĩ. Wa gatatũ nĩ material iria citũmĩkaga mĩrengeti, nĩ kũrĩ iria ciĩtagwo fire resistant blankets, atĩ mũrengeti ũyũ ona kwĩna mwaki rĩ, nĩ ũgũkorwo ti ũrĩa wa kũnyita mwaki na ihenya. No wakana nĩ planning ya boarding dormitory. Tarĩu nĩ ũrona boarding dormitory ĩno ũrĩa ĩrabangĩtwo, o kĩrathi marakomaga hamwe, no ũkĩingĩra thĩiniĩ rĩ, ũrakora tarĩu arĩa standard 8 nĩo me kũrĩa mũico, na ũgakora atĩ thĩiniĩ wa nyũmba ĩno marakoma rĩ, kwĩna entrance ĩngĩ na thĩiniĩ kamũhuro waingĩra ũguo ũgakora mũrango ũngĩ, rĩu ũkaingĩra boarding dormitory ĩyo. Nĩ wega mũno andũ magĩbanga dormitory icio makeyũria atĩrĩrĩ, kũngĩgĩa mwaki kana kũngĩgĩa o kĩũndũ kĩngĩ kĩa emergency rĩ, mwana ũyũ rĩ ekuma na ihenya atĩa, which means harĩa mwana arakoma, o ta kĩrathi, o ta rumu ingĩ cikoragwo cukuru, nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na mũrango, na mũrango ũcio umĩte straight, ndũrahĩtũkĩra kamũrango kanini ũgathiĩ kangĩ atĩ no mahũrire kona, tondũ rĩu rĩ ũrĩa ũreka mwana ũcio no prevent, na ũguo tũtirenda kwaria mũno nginya ũthuthuria wĩkwo, tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno. No most importantly nĩ atĩrĩrĩ, andũ magĩbanga boarding facilities ici rĩ, na nĩ njũĩ
cukuru nyingĩ niĩ ndanakorwo chairman wa BOM na ndanakorwo mũnene wa PA na maũndũ ta mau, no nĩ wega mũno maũndũ maya mabalance atĩ ciana citũ andũ nĩ marenda cukuru iria njega. Rĩrĩa nĩ ndaiguaga mũndũ andũ arĩa mbere neighbors hau ũrĩa ũrateng'erire ona atarĩ na iratũ arametaga our beloved school, cukuru yendetwo mũno. Noguo nĩ wega atĩ cukuru nĩ yendekete nĩ community na andũ arĩa angĩ, no nĩ wega tũka balance atĩ onoko ciana nĩ irendwo ciũke nyingĩ rĩ, hakoragwo hena limit very strict atĩ twakinya hau unless wena facilities ingĩ ndũgathiĩ ũkĩongagĩrĩrwo itanda ingĩ na ũkongerera mirengeti ingĩ na boarding facilities cigathiĩ cikioyaga andũ aingĩ, nĩ ta kũnyiha ciranyiha. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno rĩ nĩ maũndũ ma tarĩu maintenance. Nĩ cukuru nyingĩ na nĩ ikoragwo ikĩbalance maũndũ ma thogora wa indo. Ukona tarĩu nĩ kũratuĩka kwĩ tawa urarĩ na gathĩna, uramundio mwaki urambia kũruta sparks, na rĩu maũndũ ta macio rĩ nĩ very important cukuru yoyothe makĩka wĩra wa maintenance, makĩgũra indo ici cia gũtũmĩka cukuru-inĩ, utilities, quality ni very important. Tondũ ũrĩa kũratuĩka nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa maũndũ marathiĩ makĩingĩhaga na economy ĩgatuĩka nĩ ritũhire rĩ, kwĩ andũ marĩhũra shortcut agũre indo iria cina thogora wa thĩ atekũrora quality na quantity, na tũtiraigua nĩguo kũreha nĩkire ũguo tũrarĩrĩria nĩ gĩthomo tũrathoma nĩguo rĩrĩ kĩũndũ ta gĩkĩ gĩtikanahanĩke mwana ona ũmwe gũkorwo atĩ nĩ akorirwo handũ horu mwaki-inĩ ta ũyũ. No mwaka maũndũ maya mothe mathuthurio. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩrorwo nĩ rĩrĩ, facilities tarĩu dormitory ĩrĩa ciana ikomaga rĩ, the space ya headroom ya igũrũ ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo kuo rĩ, maũndũ ta macio nĩ mau megũthuthurio. Ndagĩka ĩmwe tondũ nĩ waria ũhoro mwega mũno. One, space. Rathiĩ mathukuru mangĩ ũkaigua kwĩna triple decker. There you go. Atĩ ciana irakoma ithatũ, ũrĩa igũrũ roof nĩyo ĩ haha. No tũrĩcoka tũke tũranie atĩrĩrĩ, dormitory yagĩrĩirwo nĩ gũkua andũ igana, tondũ tũrona ciana 156 me dormitory ĩmwe. Haha atĩa nĩ ciũria ndikĩru mũno, na ciũria ici no nginyagia na tũthiĩ na mbere na kwĩyũria nĩ ũndũ wa gwĩthema mogwati mangĩ na thukuru ingĩ. Ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera mũtambũrũko wa mohoro ma Inooro thaa 3. Reke tũikĩrie coke kahinda tarĩ kũnene na tũgĩcokereria igoti kũruta watho wa